Itũra-inĩ rĩa Domba Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo tũracemania na James Mũrĩithi Nyamũ wa ũkũrũ wa mĩaka 52 na ithe wa ciana 4. Kwambĩrĩria mwaka wa 2014, Nyamũ akoretwo na mũrimũ wa gwĩthũa ngothi ũrĩa ũĩkaine ta eczema, na kũrĩa akoretwo akĩgerera moritũ maingĩ thabarĩ-inĩ yake ya kũrigitwo ta ũrĩa aratarĩria. Harĩ we hatirĩ ngũrani ya ũtukũ na mũthenya, kuona mũrimũ ũyũ wĩhagĩrĩria mathaa mothe, kũrĩ ona wĩra ndangĩhota kwĩrutĩra. Kũringana na ũrĩa erirwo nĩ ndagĩtarĩ, mũrimũ ũyũ nĩ ũmwe wa mĩrimũ mĩingĩ ya ngothi ĩrĩa yumanaga na kĩruka kana allergy. Mũgarũ na ũrĩa mũndũ atiganagĩrio nĩ andũ ake, bamĩrĩ yake ndĩrĩ yamũtirika, kuona ona mũtumia wake makoretwo onake. Nyamũ anakorwo na agĩikara mĩkĩra-inĩ ya barabara agĩetha ũteithio nĩguo akarigitwo, no ĩndĩ mũrimũ ũyũ ũkoretwo ũkĩhĩrĩria hĩndĩ ciothe. Rĩu Nyamũ nĩaikĩtie ihoya rĩake kũrĩ andũ a wendi mwega mamũteithĩrĩrie nĩguo amũkĩre ũrigitani, kuona ngothi yake ĩthiĩte na mbere na gũthũka, gũkũ ruo rũgĩthiaga na mbere na gwakĩrĩria. Ũngĩenda gũteithĩrĩria Nyamũ no ũmũkinyĩre kũhĩtũkĩra namba ya 0725 39 4145 handũ-inĩ ha Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwiruri.